ni ceceni ya Inooro TV. Yes, good morning Kamau. Yes, Inooro Ruciini. Niko ega muno. Wego kiari. One. Ni ukiri kwiragwo gutiri ki? Gware ebisho. Gutiri gware ebisho. Karibu sana. Good. Adebire gutiri kurahi kundu kweja hehure. Niguo. Na cia korire wacu muguru. Itia mukorire toro. Ni. Ugo ni kuga cia koria Kamau na Njoroge studio. Niguo. Ni cigiuke. Yes, good morning mwirore wa Inooro TV haria hothe uri ni turari nawe ira ru mundu gukwira kuri arari ni mundu gwitwo Kamau ni ndari guku Kenya ndari Kenya ngiria mandaraka na ndikire na God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngai ni mwega ndio ndiye tucenjagia. Niguo. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake. Thengio muno na gacero wa plus ugeithia Mr. Mwangi na ndukanariganirwo ati Ngai ni mwega kabisa. Riu ri umuthi tukukorwo na speaker wa county ya Nyandarua Mheshimiwa Ndegwa wa Home tukiaria cia siasa na niaga gukorwo ku mwena cio ya Nyandarua na ni matingukorwo niguo gukorwo na mundu wa kuma Nyandarua witagwo riri Ngeshwa wa Boi ni gukatwariririe uhoro wa riri wa Alsas Toroda Twada ngine makorwo makiuria uhoro wa Toroda Twada na to ninyo na ni ohegeririe maundu mau maigi uhoro wa ndari ni tukwaria nake maundu macio. Ngatheti cia muthenya wa muthari mweri 2 mweri wa gatandatũ ciratuhe maundu ma muthenya wa ira ndumiriri ya President Uhuru Kenyatta, mĩario ya President Uhuru Kenyatta na maundu maria thirikari yake ihotete kuhingia kwa ihinda riu akoretwo kuo wathani-ini ria makiria ma miaka 9. Niguo Daily Nation irauga the Uhuru scorecard parapara ni cigiakitwo makilomita makiri niguo aya ni turerwo uhoro wa mutaratara uyu mweru wa githomo witagwo atia CBC twakirwo uhoro wa kwandanduka kana kunenanene hiyo kwa uhoro wa ugima wa mwiri oyo na reri ino ya kinyo na Ivasha na micii mingi gukorwo na thitima no riri what truly will be Kenyatta 2 legacy. Niki andu mekoririkana president yo nakio tondu legacy ni kuririkanwo legacy ni weri ni mani ugekita maundu mau no andu megutura maririkanaga kitaru no Kibakiri aririkanago no horo cio wa Thika super highway akaririkana na horo wa githomo gia tuhu akaririkana na horo wa maabitha borithi no giteri runa ke president Uhuru Kenyatta maundu ma mothe atwira ri ni kari kuge kuingira a Kenya meciria-ini muno ati hindi ciothe na mundu akiririkana kana akona aririkanaga president Uhuru Kenyatta ni twa ikirirwo bica haha cia andu mareto undesirables andu matarende undesirable ni riri ona wageri gutwirikiria gutira kuthiragwa mundu ucio tigana na ni kinyiria ni na kinyiria giu kiumanite na andu aya gwekwirwo uici kana gwekwirwo utongoria muru hindi ria me wabici na EACC ni iragitura twimenyerere andu aya na ekoria IBC ndikamahitukie kurugama no tumahutia tondu makire ngatheti-ini ya Daily Nation page 13 ndona ndaka page 13 mekiritwo wega ango mekiritwo page 13 he matikiritwo kugureke tugiturore acio me au haha ni ndiramenya governor wa Kirinyaga ni Waiguru ni wawanjetie wa iguru wa kuria Kirinyaga EACC ni irori andu aya matikahitukio ucio ngi niwe witagwo Twahe Fahim Twaha na wa kuria Lamu twina Sonko ni governor wa tene wa Keri wa Nairobi na ni yahagorirwo tuna muthomi Njuki wa kuria Tharaka Nithi ucio ngi ni governor wa mbere wa Nairobi Evans Kidero aigatwo Nairobi arathire Homa Bay haya ucio ngi ni governor wa mbere na wa Keri kuria Murang'a ogwetwo Mwangi wa Iria governor wa Machakos Alfred Mutua tondu ni aratwarite maratathi akenda kurugama giti kia bunge kia Mwala riu IBC ni rorio ndukahituki kiari na macira ma uhuthiri moru wa biacara kuria Machakos twina Alfred Keter
no Nandi Hills. Nandi Hills, yeah. Twina Didmus Barasa. Ono wa Kimilili. Kimilili, tondu ni kule Kiminini, ni Kimilili. Haya, kwina Gladys Boss Sholei. Oni umanrepo wako? Wa Singishu. Haya. Twina Lilian Mbogo. Wetako Lilian Mbogo? Oyo ni uri ariri. Wari PS. Na githi ndakirugama Embu na Jubilee. Ona kene turerwo atiri. Oyo. Ona oyo na thimu. Ni turerwo oyo uri. Ni wa kwihugwo. Twina Sospita Ojamong. One governor wa Busia. Nathif Jama. Nathif Jama ni wako oyo. Ono wa Garissa. Ona akena kaundu. Haya, oyo ndiramumenya. Ona nisho ni aliga. Moru me magigi. The Standard. The Standard iratwira this is my legacy. President Uhuru Kenyatta ni kwenda aririkanwo na maundu maria achievete guthondeka kilomita 11,000 cia barabara. Kuruta bururi kuma gwi bururi wa Kenya kutua niguo wa gatandatu hari mabũrũri maria mathiete na mbere muno gitaro-ini kia Africa. Tondu utonga wa bururi kana GDP ya bururi ni ciarinte maita matatu kuma 3 trillion kana kuma 4 trillion hindi ya Kibaki nginyagia 13 trillion nginyagia 13 trillion. Uhoro ucio ukora ati andu 10 milioni 13 a Kenya umuthi ni maragia mai ma kunyua kana ni mena mai ma miberethi mai mega ma kunyua. Undu ucio ni uhoro wa guthondekwo kuri ituo cia afya tugicira atia thibitari nini na nene ithondeketwo guku bururi-ini wa Kenya na undu ucio ni andu milioni 17 na ngiri 100 gukorwo maingirite ruhonge-ini kana kuria tungita kigina-ini kia NHIF. President ni arateteirie gukomba mbeca iria thirikari yake hotete gukomba akauga he maundu tweta bururi tugite namo magirire ihinda iraya muno kugia namo hatari gukomba. Kurarigana uria ureka na mbeca icio wakomba niguo na gukomba ti kuru tondu ni ta kuya mbia cia mundu ugekage kaundu nacio. No neragi tuheire o kiugo tugithie guthurana mweri wa 8 tumenyerera tutikanagithuria mundu kana andu magigikombaga magiciikiraga mondo ciao. Haya, undu ngiwikirwo ngatheti-ini no ni uhoro ati muthenya wa ira Uhuru ndanareka mundu gwitwo Ruto arie kuria kiharo-ini kia Uhuru Gardens no ndu cio ronanirie hena itago cold war. Cold war ni bara ya heho gatagati-ini ka andu acio eri na makiria undu cio ni utaririo wega nginya kihumo kiaguo na haria riu kinyite na muthenya wa ira uronanirie maundu mahana ati tuko tukiurora uhoro cio page 7 ngatheti-ini ya The Standard. Undu cio ngi ni ati ndaigua atiriri ni kuhota kurorwo kwina andu mathamirio kuria makoragwo magaikie kura kuhota gukorwo mucokio kuo ni IEBC tondu hatire mitaratara miega yarumirirwo ya ukithamia kura yaku nditige uikagiria magumu atirenda kumirehe Kiambu anga ndukire na mutaratara wagirire watagwikora ucoketio magumu. Haya, thengio muno, karibu sana mwiroreri 2248 na namba itu ya SMS. Yes. Ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana thire kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi. Ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Hari uiguano wa kimabũrũri matĩna-inĩ meri ma wathani wake. President Uhuru Kenyatta ohete makiria ma thabari 100 cia nja wa bũrũri na anyitĩrĩire atĩ thabari icio nĩ iteithĩrĩirie bũrũri gũtuma ndũgũ njerũ gũcarĩria indo iria ciumaga gũkũ thoko na kũhũthĩria onjoria njĩra cia kũrehe indo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrata wa mabũrũri mangĩ nĩguo ũteithĩrĩirie Kenya gũcererwo nĩ ma president, atongoria a thirikari na andini ciĩrĩ igweta thĩ handũ ya rũma. Macũngĩrĩrio nĩ gũtũgĩrio bũrũri ũyũ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. Reri ya SGR nĩmwe ya tabarĩra iria President Uhuru Kenyatta gũtũra ririkanagwo nayo ĩta tabarĩra ĩrĩ akĩingĩra ofici-inĩ mwaka-inĩ wa 2013. President Uhuru Kenyatta acuhĩrĩirwo nĩ thitango cia gũbanga na gũcogera ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 igoti-inĩ rĩa ICC, ũndũ ũrĩa watũmaga andũ aingĩ mone tarĩ ũndũ ũngĩtũma Kenya yehererwo nĩ mabũrũri mangĩ makĩria ma gĩtarũ kĩa Rũraya.
No President Uhuru Kenyatta ahũthĩrire thitango ici gũkindĩra uge wa bũrũri wa Kenya mabu-inĩ ya mabũrũri mangĩ, no ũhoti wake wa gũtuma ndũgũ nja wa itoka cia wathani wake ũkĩambĩrĩria kuonekana rĩrĩa aiguithirie hakuhĩ gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika kĩeherere igoti rĩa ICC, ũndũ ũrĩa wathingithirie ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Itemi-inĩ rĩa gũtuma ndũgũ ici na gũcithiminda, President Uhuru Kenyatta nĩwe ũtumĩte thabarĩ iria nyingĩ mũno cia nja wa bũrũri ũkĩringithania na president atatũ na hau kabere, na nowe ũnyitĩte ũgeni ma president marĩa maingĩ mũno na agĩtiriha wathani wake. Arerahĩra gũkorwo arĩ president ũrĩa ũnyitĩte ũgeni ma president hakuhĩ mothe ma mabũrũri marĩa meuge na igweta thĩ handũ ya rũma. Habari zenu. Igũrũ rĩa atongoria angĩ arĩa matĩkĩte na njĩra ya mwanya ta baba mũtheru. Our desire and our objective is to see all people of African descent come together, be able to stand together, and be able to fight for our respective rights, freedoms, and our space in global affairs. Matĩna-inĩ make merĩ ma wathani, President Mwai Kibaki ohire thabarĩ 33 cia nja wa bũrũri. No President Uhuru Kenyatta ohete thabarĩ makĩria ma 100. Mwaka-inĩ wa 2013 ohire thabarĩ 19, mwaka ũrĩa warũmĩrĩire akĩoha thabarĩ 12, mwaka wa 2015 akĩoha thabarĩ iria nyingĩ mũno iria ciatemeire 26, mwaka wa 2016 thabarĩ 22, 2017 thabarĩ 7, mwaka wa 2018 thabarĩ 12, mwaka wa 2019 thabarĩ 20, mwaka wa 2020 akĩoha thabarĩ 6 tu, naguo mwaka mũhĩtũku ohire thabarĩ 17, na mwaka ũyũ no ohete thabarĩ ingĩ karũndo. I wish to assure the audience here today that Kenya is open, that Kenya is safe, that Kenya looks forward to your business, to your partnership. The legal framework for investment provides adequate investor protection in line with most international standards, including safeguards to property rights. That's why we will sign together by tomorrow morning a series of MOU compliant with this strategy, an MOU on infrastructure, an MOU on blue growth, but as well I want France to be a clear contributor to your strategy on grid efficiency. Kũringana na rekondi cia thirikari, thabarĩ ici citeithĩrĩirie na njĩra ya gwĩkĩranĩra ngirimiti cia gwethera thoko imwe cia indo iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ ta kahũa, macani na makorobia, kũhũthĩria onjoria mĩhang'o ya kũrehe indo iria ciumaga nja wa bũrũri, gwethera a Kenya mawĩra mangĩtĩĩka ta rĩrĩa atungati a arwaru moneirwo mĩeke ya gũtungata Ngeretha, ũndũ ũmwe na kũrehe ataaramu ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ ta arigitani a kuma bũrũri-inĩ wa Cuba na kugucĩrĩria onjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Your Excellency, through this state visit, we've been able to pursue closer political, economic and social cooperation and have established a firm foundation for greater collaboration between our two business communities. If we do not seize the moment as we are trying to do now, then we will forever be victims of a time and a power over which we have no control. The time being history and the power being others who have other interests that are not. I'm thanking the people of Barbados for this great honor that they have bestowed on me today. This is not just an honor for me as an individual, but really a great sign of the growing collaboration between Kenya and Barbados and the work that myself and my sister Mia Modley have done to strengthen the ties between Africa and the CARICOM region. Thabarĩ-inĩ ici
no kuo ngombo cia gukinyaniria mihango etiganite othi wa na mbere cikoretwo cikionekana. Kambuni cia guku bururi-ini no cikoretwo cigietherwo mieke ya kuigithia nja wa bururi thabari-ini o ici. Kwa muhiano, bengi ya Equity yarameirio mathagu bururi-ini wa DRC, nayo kambuni ya Safaricom ikihuthirio mihango ya kuigithia bururi-ini wa Ethiopia, na iguru ria mothe cigateithiriria bururi kuona thoko engi ya matharaita no taramu o gitiri. On behalf of Safaricom, I'm really honored to be here today. On this momentous occasion, when we start our journey together to serve the people of Ethiopia. Hoping to find great success. Success that will make it easier for the businessmen and women, for those seeking to re-engage with the African continent to be able to do so without having to wait for visas from third parties. Thabarĩ ici nocio ciaheire bũrũri wa Kenya athiriti arĩa maũteithĩrĩirie kuona gĩturwa kanjũ-inĩ ya ũgitĩri ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri thutha wa kũnyitwo mbaru nĩ amemba 192 a ngwatanĩro ĩno. Mwaka-inĩ wa 2021 mweri-inĩ wa 10, Kenya nginya nĩ yatugirwo na gĩturwa gĩa ũtongoria wa kanjũ ĩno ũrĩa ũthiũrũrũkanagwo o mweri, na bũrũri gũtugwo na gĩturwa gĩkĩ ti ũndũ ũkuagwo na ũhũthũ. On behalf of the Council, I welcome His Excellency Mr. Paul Kagame, President of Rwanda. In accordance with Rule 39 of the Council's Provisional Rules of Procedure, I invite the following briefers to participate in this meeting. His Excellency Mr. Thabo Mbeki, former President of South Africa, and Ms. Fauzia Kofi, First Woman Deputy Speaker of the Parliament of Afghanistan. It is so decided. I think our biggest achievement in the Ministry of Foreign Affairs was to win a non-permanent seat at the United Nations Security Council. We had to work very hard for it, and I think the work that we are doing at the United Nations Security Council in furtherance of international peace and security is groundbreaking, and I'm extremely proud of our team in New York, and indeed I'm proud of the whole fraternity of ambassadors who serve this country with passion. Ona kũrĩ ũguo, thabarĩ ici no cikoretwo cikĩrutwo mahĩtia nĩ ũndũ wa thogora wacio. Mĩaka 3 ya mbere ya wathani wake, thogora wa thabarĩ wambatĩrire nginyagia ciringi bilioni 6, na bajeti-inĩ ya mwaka wa 2016-2017 igai rĩa thabarĩ ici rĩongereirwo kuma ciringi bilioni 9.3 nginyagia ciringi bilioni 15.4, na igũrũ rĩa ũguo no gũikaraga gũkiumbũkaga ciũria ũrĩa mũkenya wa kawaida agunĩkaga na ngirimiti cia thabarĩ ici. He arĩa makoretwo makiuga atĩ thabarĩ ici cikoretwo cikĩhũthĩrwo gũthoma maũndũ marĩ na ũhoti wa gũcokia bũrũri mathagu-inĩ ma kũigio terwo. Kwa muhiano, igeria rĩa kũnina ciama 13 gũthondeka kĩama kĩmwe kĩa Jubilee mwaka-inĩ wa 2017 nĩ rĩciria rĩrĩkanaga rĩarutirwo bũrũri-inĩ wa China, kũrĩa gũkoragwo na kĩama kĩmwe kĩuge gĩa communist kĩrĩa gĩkoragwo gĩkunderetie njĩra cia ũregani na wĩyathi wa kwĩyaria. A lot of people have told us that our relationship with China is not beneficial. For those who say that, I request them come. Let them see a project like this. Let them see the project that we have done in Lamu. Let them see the project that we've done to be able to reduce the cost of petroleum with the KOT in Kilindini in Mombasa. Gatagati-inĩ ka mothe, ũthũrimi wa mahũthĩro ma thabarĩ ici makĩria ma 100 ikĩringithanio na umithio wa ngirimiti iria ciĩkĩranĩirwo nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩcorera mũkenya mbica theratheru ya kana nĩ cikoretwo na umithio. Ngiribotera Inooro TV
njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩwega mũno Wawerũ wa Nyambura, twambe twĩkire tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kambĩini cia Kenya Kwanza kũrĩa mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Twacokereria twambe twĩkĩrie.